Tauni ya Molo ni imwe wa tauni iria ngũrũ makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley na iria ĩrehagĩra ngumo ya ũtonga wa ũrĩmi ona thengia ya maroro ma ngũĩ cia kĩndũrĩrĩ na cia ithurano. Na ũmũthĩ tauni ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũgĩa na riri mwerũ thutha wayo kwambatirio gĩkiro na gũtuo muthubari, igongona rĩrĩa rĩtongoririo nĩ gavana Kinyanjui kĩharo-inĩ kĩa Molo. The national government kuna programs ambazo zinasaidia municipalities, na hivyo wakati Molo pia imekuwa municipality itaweza kusaidika katika those municipality grant. Kuringana na gavana Kinyanjui, itura rĩa Molo nĩ itura rĩrĩ na ũtonga mũnene wa ũrĩmi wa mĩmera ngũrani, na kũrĩ igũrũ rĩao aigithia ikiro ngũrani mathiĩte na mbere na kũigithia Molo. Niliweza kukutana na chuo kikuu kimoja ambacho kinataka kuanzisha university hapa karibu na Baraka, inaitwa Loyola University, na tayari wameanzisha ujenzi wao. Ni gikiro gĩgũkorwo gĩgĩteithĩrĩria tauni ĩno kwamũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa muthubari kuma kũrĩ thirikari ya kaunti na ĩrĩa nene. Gavana akiuga ihinda nĩ ikinyu rĩtwa rĩa Molo rĩeheranĩrio na ngumo ya ngũĩ na ngahĩha. Nĩ kumana na ũũ Kinyanjui eranĩire thayũ mbere, hingo na thutha wa ithurano, ũgĩ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa county commissioner wa Molo. Nĩ gĩkiro kĩgathĩrĩirio nĩ mũingĩ na atongoria kuma Molo. All other enabling provisions of law, the county governor of Naikuru hereby grants the municipality of Molo this charter on the 16th day of June 2022. Ngĩribotera Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Molo, kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.